Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Gathoni wa Muchomba nĩokĩte na kehũra gĩthũri gũkũ nenda-inĩ na gũkĩra Rigathĩ wa Gachagua na njĩra nene mũno, na augĩte atĩrĩrĩ ndangĩjoin DCP ye egũikara UDA till mwaka wa 2027. Gathoni wa Muchomba nĩararia mũno na kanua gaka gake nĩko gagatũma ndakanacoke Gĩthũngũri. There's a time Gathoni wa Muchomba arĩ na hinya mũingĩ mũno hĩndĩ athuragwo women Kiambu. In fact Ngoyo agĩire kura nyingĩ mũno hĩndĩ ona athiĩ Gĩthũngũri, arĩ na hinya mũingĩ mũno, but as we speak tondũ arathiĩ against rũhuho na itakwĩna andũ ararutĩra wĩra amũng'etha mwena wa thirikari, nĩkĩo Gathoni wa Muchomba atakona gĩtĩ kĩu. Gathoni wa Muchomba arauga atĩrĩrĩ atĩ Rigathĩ wa Gachagua atũmĩra gĩthũri na intimidation kũmwĩra atĩ ajoin kĩama kĩa DCP. From my point of view, ndigwĩciria Rigathĩ wa Gachagua no force Gathoni wa Muchomba kũjoin DCP. It's not a must because onaga kũjoinie ndagĩa mũndũ ũngĩ akarũgama na DCP kũrĩa Gĩthũngũri. And of course thutha Gathoni wa Muchomba kuga atĩrĩrĩ igona ya story ya Gathoni wa Muchomba na Kimani Ichung'wa yoka, no one can trust mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Muchomba. So from my point of view, I don't think she's being forced to join DCP. Ithe matiena Kenya moja ya maana Sifuna Amisi nake Asifuna rĩu matieherete kũu yeye nĩtahetigĩtwo rĩu matawa-inĩ. So maybe ona kanya aretha ga kũingĩra DCP no kanya kau akona nĩ ekũimwo tondũ 2027 nĩ andũ anini mũno magathurwo arĩa matagakorwo thĩinĩ wa DCP. Nĩ andũ anini mũno no aingĩ magathurwo through DCP thĩinĩ wa Mount Kenya region. Kwĩna anini matagathurwo through DCP na acio matagathurwo through DCP ũkaingana mũndũ na wĩra wake, but majority magathurwo through DCP. Gathoni wa Muchomba akĩenda akauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩamũ intimidate mwaka-inĩ wa kana nĩamũ intimidate mwaka wa 2023 nĩ ũndũ wa kũhetũkia finance bill 2023 tondũ nĩ ũndũ wa kwaga kũhetũkia tondũ avotire no. Gathoni wa Muchomba akauga atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo Rigathĩ wa Gachagua arona kĩama kĩu kĩa DCP ta gĩkĩnene mũno agĩta kĩama kĩa masikio atĩ nĩ na mũndũ ta Kalonzo Thung'wa, andũ ta Methu na acio angĩ maresign kuma kĩama kĩu gũkorwo na re-election kana gũkorwo na kĩrĩa gwĩtwo re-election kana election ingĩ ciĩkwo, atĩ gwĩkwo Rigathĩ wa Gachagua cia kĩama kĩu nĩ kĩnene. Akauga ye ndangĩjoin kĩama kĩu nĩ egũikara thĩinĩ wa UDA nginya mwaka wa 27. Of course andũ ta Methu, Kalonzo Thung'wa na acio angĩ othe me thĩinĩ wa UDA na mwaka wa 27 no mekũu tondũ kũu nĩ kũmathurĩirwo tĩrĩ mwaka wa 27. Ndigwĩciria hena mũtongoria ingĩenda gũthiĩ thĩinĩ wa by election as we speak. By election cigũrĩa mbeca ciaku na next year kwĩna gĩthurano. Gathoni wa Muchomba augĩte ũũ, sasa Wamunyoro anatumia kifua na matusi to intimidate me to join DCP. Maheni. I need to lay bare facts for him. When he was DP, he did the same to intimidate me when I voted no for the finance bill 2023. God defrauded him painfully. Ati Ngai akĩmũnina hinya. God defrauded him. Nĩkũgerera kĩrĩa gĩtwo impeachment. Nĩguo arakiuga Ngai akĩmũnina hinya through impeachment. Nĩ ũguo nĩguo ndanyita. God defrauded him painfully. He started a party which he claims is a Mlima party and all of us must join. Yet from ORPP records, he is not even an official, let alone a party leader. He using Senator Kalonzo to demean those not in the Mlima party. Kalonzo is still a UDA senator screaming about another party. If really this party is strong, why can't Methu, Kalonzo and Newto resign first when we elect them through their new Maskio party? I'm not joining Maskio party and I'm in UDA till 27. Guys, ĩnĩ mwĩnĩ kĩ Gathoni wa Muchomba ena ruo rũingĩ nĩ tondũ mũthenya wa ira gwĩ Sunday Rigathĩ wa Gachagua mararĩ Gĩthũngũri na kũrĩa Gĩthũngũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ agucĩrĩirie mũingĩ mũnene mũno, na as we speak hĩndĩ Rigathĩ wa Gachagua arathiĩ iconic constituency pa constituency tondũ nĩguo arathiĩ
ni athi akiuga atiriri kwina andu fulani marenda kurugama ite kuu uguo. Okay, na karugamia mundu uria werutire kurugama na DCP thiini wa constituency fulani. So from my point of view, Gathoni wa Mucoba ni ara feel na Rigathi wa Gachagua ni egukora a threat na muno, because ira ai Githunguri Gathoni ndana korwe kuu, but still Rigathi wa Gachagua ni araguciriirie muingi muno, kana andu ni murumiire muno. So Gathoni wa Mucoba kona ni kuinuka arainuka. Gathoni wa Mucoba niye mwenyewe arenina politically, ni arenina ati ndari mwena wa Rigathi wa Gachagua, ndari mwena wa Ruto, no ri guko kombuka atiriri higwa mona ni na Kimani wa Ichung'wa hena kaundu konekirie kathi na mbere between Gathoni and UDA. So even kwa hu mwena wa UDA wa DCP thaici guka mwena wa Rigathi wa Gachagua, she cannot be trusted because hena kaundu onanirie enako. So akiuga ati ni gufuso aigire DCP, from my point of view, thaici hii ni aenda kuingira no agakazirwo ni aria makauga ca ucio ti kumwenda ni tuonire ntarutithania wira na ni arutithania wira na thu citu. And when you know mundu fulani ni arutithania wira na thu yaku, ndungimurehe hakui nawe tondu thiri ciaku ciothe ni gutwarira thu yaku. Gathoni mwenyewe ni ekwinina na miario mingi kai Gathoni atangikira. So I'm asking myself, so akarugama na kiama kiriku kuri Githunguri? Of course Jubilee, if I'm not wrong. No riri Jubilee ni gakona hinya mwingi uguo 2027. Matiang'i ni agoka kwambia kuhurana na Rigathi wa Gachagua Mount Kenya tiguga united opposition ithire, because by the end of it all united opposition ni guka iko ikindu kimwe. Then what will happen? Gathoni wa Mucoba agatigwo enyiki tondu DCP ni igako ikiwa Mount Kenya region. And for your information, UDA na via UDA atwaire andu aingi mucii, DCP no ikainukia andu. Na ikio namwira atiriri DCP ndikainukia andu, kwina majority makainuka na DCP ni kona andu aingi guku Mount Kenya region, no andu anini tu aria hii makoka matena DCP magathurwo. Like, let me give you example. Mundu ta Ndindi Nyoro no yeguka na DCP no athi independent thiini wa giti kiu kia MP kuria Kiharu, no Ndindi Nyoro no athurwo ni andu a Kiharu ni wira uria arutitwo. So Ndindi Nyoro ti kiama, ni wira wake ukamucokia. So it's not a must ako thiini wa DCP hau rike twarie ma uria kuri, because wira wake ni guararia. Basti no akona upinzani munene muno ni undu wa DCP. Remember ino ni vyo uko eku. So if ino ya DCP Gathoni wa Mucoba araigino itampeleka nyumbani, but what she knows, she has lost it. Na ikiona waya ciothe ni kwaria na ndo nini aya matu kwaria against ye toni agitwa kijana msafi kiria kimutwara igotini. No ni yerwo uma ni ateire ikinya Gathoni wa Mucoba, ni orire ni ateire makinya na atete makinya uguo agoka kwirira ye mwenyewe, because mambo ni moto tikwega. Wevu iria eguka ni wevu ingi na muno, eno wevu ni kamwikiaja ngoje muone kwa mwene inywe ni moko 27 igayeda na maundu maya no thiaga na mbere kumwira. Thank you, God bless you guys, stay what it is. Kwani